Mount Kenya no ũtwĩre kana thutha wa interview ya president nĩ ũraiguire maũndũ rĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ president nĩ aroigaga aroka kweheria maheni makoretwo makĩheananio megiĩ ũkinyanĩru wa project ciake. Aroiga atĩ maũndũ maingĩ makoretwo me ma propaganda na ndaĩ, atĩ na hadithi. Hadithi za na hekaya za na wabonwasi. Hekaya ng'ano ikoretwo ikĩgaywo, ikĩganwo itarĩ ciama, atĩ nĩ wĩra mũingĩ arutĩte na arenda kuonania wĩra ũcio nĩgetha arĩa makoretwo makiuga maũndũ mũgarũ maconoke. Ndiũĩ kana nĩ ũraiguithĩkire, na no aragĩtarĩirie maũndũ megiĩ impeachment, maũndũ macio mothe. Arambia thabarĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arambia na kũndũ mũno Laikipia, no arĩthiĩ Nyĩrĩ. Ere rĩu gũgĩkũigua. Hello Kameme, hello. Hello Gatonya. Hi. Hi, hi to you. Nĩ kwega, wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega mũno Gatonya. Wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Wakiri wa Mũrera gũkũ mwena wa Kimbo. Kwerwo atĩa, Wakiri wa Mũrera? Niĩ ndĩ na thayũ. Na gũkũ Mwathani agĩtũrathimĩte na kabura ĩ. Ĩ nĩguo. Niĩ Gatonya, ũrĩa ingĩenda gũkiuga rũcinĩ rũrũ rĩ. Ndĩrathikĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri. Na kĩrĩa tũrendaga nĩ ciũria iria aroragio acokie, no tũtina ndanaicokia na njĩra ĩrĩa tũrabatiĩ kũigua. Na nacokia ciũria iria ũrendaga. Ndanacokia ciũria iria tũngĩrendire kũigua. Tondũ nĩ tũrathikĩrĩirie thaa ici Gatonya, na ũngĩnjũria kĩrĩa president araugire, ndingĩkwĩra nĩkĩ araugire. Tondũ nĩ tũrendaga kũigua atĩrĩrĩ, kũingatwo kwa mũndũ gwĩtwo Mũturi na mũndũ gwĩtwo Gachagua, nĩ personally atwĩre, tondũ ndarĩ kĩrĩa agĩtwĩra. Arakiuga Gachagua nĩetagia 10 birioni. No rĩu ũhoro wa kuga atĩ nĩetagio mirioni icio 10 rĩ, ũcio we nĩ uga wake. Tondũ mbere ĩyo yothe nĩ twatũrĩte tũgĩetereire agĩkiuge hĩndĩ ĩyo akĩingatwo, akiuge mũndũ ũyũ nĩ arakĩnjĩtirie mbeca, nĩkĩo gĩtũmi gĩa ndakiuga akĩingatwo. Na wake aracoka areheria, arauga atĩ we na tu ũramũingatire thĩinĩ wa mbunge. Ambunge nĩo marutire wĩra wao. Hĩndĩ ĩyo yothe ĩkorwo nĩendaga gũtetera mũndũ wake rĩ, rĩu nĩ angĩakĩaririe akiuge mũndũ ũyũ wakwa. Ningĩ wake kwarĩ na njĩra nyingĩ tũngĩagereire cia kũgeria gũcaria ũiguithanio, tondũ onake maũndũ mothe tũngĩcoka thĩinĩ wa kiriku iria ciothe anaria rĩrĩa atũraga na the former president, hena maũndũ maingĩ mangĩatũmire onake eherio gĩtĩ-inĩ. No nĩ tondũ wa bũrũri nĩ mũnene gũkĩra we mũndũ kĩũmbe, mũtongoria ũcio wa hau gatene agĩkirĩrĩria na agĩtũma marutithanie wĩra. Rĩu onake nĩ abatiĩ gũconsider uge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, tondũ onake nĩ arutire wĩra mũnene thĩinĩ wa kĩrĩma, reke ndĩmũcokie nyũmba yao kana ndĩmũcokie kwao. Rĩngĩ na athuri, njĩte athuri maikare thĩ na heane mathĩna marĩa ndĩrakĩgera ndĩ ta president, nĩgetha tũgĩcarie gũcaria ũiguithanio kana nĩgetha tũgĩcarie ngwatanĩro njega tũrutithanie wĩra. Na ona ũhoro wa kuga atĩ nĩetirio mirioni icio 10 rĩ, tũtirĩ na ũira waguo, tondũ ũcio nĩ uga wake kanua gake. Na mũndũ gwĩtwo Gachagua nake nĩ augire nĩeragwo anengerwo cigana ũna nĩgetha eherere gĩtĩ-inĩ. Ona Gachagua tũtingĩtĩkia, ũcio nĩ uga wake. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo kabere nĩ kwarĩ na chances nyingĩ mũno cingĩacaririo cia kũiguithania. Wa kerĩ, ciĩranĩro, ena ciĩranĩro nyingĩ mũno atwĩrĩire thĩinĩ wa kĩrĩma, na tũrageria gũcaria ũndũ ũrĩa angĩũka kũrugwo. Ta rĩu gũkũ gwitũ, bwana Gatonye, twĩ thĩna-inĩ mũũru mũno mwena wa Juja. Na mũthuri ũcio rĩrĩa hĩndĩ ya campaign nĩokire handũ hetagwo Matangi, na nĩeranĩire na kĩrĩa mũhecimu wa gũkũ gwitũ George Koimbũri atĩ tũngĩkahotana kana mangĩkahotana, nĩagateithĩrĩrio na waki wa bara, na akĩgererio barabara ĩmwe ĩrĩa yumĩrire Juja Dam Kimbo. Rĩu tũngĩcaria kaũndũ aneranĩra ga gũkũ gwitũ, ithuĩ no twage ũndũ tũngĩkũngũĩra mũtongoria Koguo wa we bũrũri we twĩnake atirĩ mũthenya wa project ũmũthĩ. Atirĩ project wonete? Gũtirĩ ona ĩmwe tũngiuga, reke tũroria uma Gatonye. Na IBC he project angie kũrugũria gũkĩra gũka gũtwĩrĩra. Nĩtũhumbũrĩte mabuku maingĩ mũno ma kwĩrĩrwo kwĩrĩrwo na hatirĩ tũrona wĩkĩtwo. Sawa sawa, nĩ ndakũigua. Thank you so much, bwana Gatonye. Thank you, tidia thayũ. Hello Kameme, hello. Halo Gatonye. Yes sir. Ũcio etagwo Mapesa kuma kũndũ gwĩtagwo Karĩma Ũthaya. Waiga Mapesa? Ĩ ĩ. Okay, Mapesa, ndakena gũkũigua Mapesa. Nĩ ũcio. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, rũgano rwa ira rũrarĩ o rwa maheni, no tondũ nĩ twakĩmenyerire gũkĩigananagio na kuoneka ta tũtamenyaga ũrĩa tũrerwo rĩ, tondũ ũngĩona akiuga atĩ we etagio 10 birioni nĩgetha atwarwo anga kĩrĩma-inĩ angaiguithio. Acoke auge mbunge nĩyo yarutire wĩra wayo. Ĩtainwo atĩa we gwĩtio bilioni 10 na mbunge kũingatithia Gachagua. Okay. Na we ndarĩ ho rũgano-inĩ rũrũ rwa Gachagua rwa kũingatithio. Wa kerĩ. Yes. Kuga atĩ o hau nĩekĩrĩte hau hawa Munyoro nĩekĩrĩte rami. Kĩrĩa gĩatũmĩte ĩkĩrwo ĩyo kũu kũngĩ gũkaga gwĩkĩrwo nĩkĩ? Okay. Icio ingĩ tondũ ti njĩkĩre rĩ. No ya wa Munyoro nĩ yatuĩka nĩ njĩkĩre rĩ. Yekĩrwo nĩkĩ? Okay. Haya, wa gatatũ. Yes. Ithuĩ ta kĩrĩma rĩ. Nĩ tũngĩrendire kũigua atĩrĩrĩ. Mathirĩ ma kahũa rĩ. Nĩmo tũroka kwehererio. Tondũ ta kũrĩa Western rĩ. Yes. Nĩwe wanagĩrĩra. Nĩ bilioni cigana ndoka nacio gũkũ ndoka kuga atĩ ndoka kũmwehereria ciaigua nĩ mũraheo nginya aria ciaigua. Ndinaigua karũgano ta kau. Aha. Rĩu ũguo kĩrĩa twetereire nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Agĩũka mũthenya wa maheni. Tondũ noguo aragĩkinya gũkũ gwitũ Nyĩrĩ. Tũgĩeterere maheni. Koguo we ndũnaiguithĩka? Gatonye. He ke tweterere mbara iria twakĩonire Nairobi tondũ nocio tũreterera na no tũraciona ikĩrĩmanwo. Okay. Sawa. Sawa. Tithia thayo. Okay. Hello Kameme. Gatonya mbugo magarucine. Mono mono na ndirĩ na ũru. Ona ndirĩ na ũru ngetwo Kaboro kuma ika ithano. Kwĩrwo atia Mr. Kaboro? Niĩ horeirio kũhorera Gatonye. Niĩ Gatonye ngwenda kwaria horeire na ngwaria ta mũndũ ndirĩ mũũgĩ na ndirĩ mũkĩgu. Kĩarie rĩu ta mũndũ ũcio ũragweta. No nĩkĩemagwo nĩ gũkĩona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Okay. Ndĩyũrĩtie atĩrĩrĩ ndĩrĩ oiki rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ma president nĩ araririe ira na nĩ aroka Mount Kenya kuma ũmũthĩ rũcinĩ. Yes. Ngamba ngeyũria agĩũka rĩ. Yes. Twĩ andũ a nyũmba itũ ndĩmatare ndĩmere tondũ tũtirĩ akĩgu rĩ. Kaĩ tũtangĩamba kwamũkĩra kĩrĩa egũka nakĩo. Tũkĩoe. Yes. Tũikare nakĩo tondũ nĩ ithuĩ twaingĩrire thirikari ya UDA na nĩ ithuĩ twamĩthurire. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩa egũka nakĩo ũramini kĩ barabara kĩ thoko? Oka na barabara no kana mbeca iria cigũitwo gũkũ tondũ njiguire cina makũnia rĩ. Gatonye ndakwĩra harĩ gũtũngana nacio hĩtũka nacio. Oh, atĩcemania na kagĩna wambe ũrĩe. We wambe ũrĩe noguo nĩguo ngũtara nyũmba itũ njoke njũrie nyũmba itũ kĩũria onawe hamwe na nao. Tũgũikara nja nginya 2027 tondũ gĩthurano nĩ gĩa 2027 mweri wa ĩnana rĩ. Gatonye witũ tũkũrĩo nĩ heho nginya mweri wa ĩnana 2027. Koguo ũrona twĩke atĩa Kaboro? Niĩ ndĩratara andũ aitũ atĩrĩrĩ. Gatonye andũ arĩa aitũ me thirikari-inĩ rĩ. Na haha nĩ ngwenda gũkũria kĩũria na ndirĩ na ubaguzi kana na ũru na mũndũ no gũcira ũrĩa mũndũ aciraga gakona-inĩ ũgaikia mawoni rĩ. Sure, sure. Ndagĩka ĩno tũngĩhoka mũndũ wĩ thirikari-inĩ kana mũndũ wĩ nja. Njũrie tũngĩhoka mũndũ wĩ kũrĩa Nyĩrĩ ũtarĩ thirikari-inĩ kana tũngĩhoka waziri ũhetwo gĩtĩ wĩ Kĩambu. Okay. Niĩ njuge na ũgĩ wakwa mũnini ũrĩa ahetwo nĩ Ngai rĩ. Ingĩamba kwĩhoka mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ tondũ no ahote kũngucĩria kĩndũ. Barabara ĩrĩa ĩreranĩrwo okorwo nĩ ta ĩno ya ĩka ithano ya gũthiĩ Kerwa rĩ. Ngĩhoka mũndũ wĩ Nyĩrĩ ũtarĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa thirikari ndarĩ ũndũ akandeithia bara ĩyo yakwo. Okay. No ingĩhoka waziri wakwa ũhetwo wĩra wĩ thirikari-inĩ no andeithie na ngucĩrie barabara ĩyo na yũke yakwo. Andũ Mount Kenya Kaboro maroiga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Maroiga thĩna nĩ gũtũra twĩragĩrwo tondũ twĩrĩirwo mĩaka ĩtatũ ndiũĩ kana nĩ ũthikĩrĩirie andũ ĩna wacio maroiga thĩna nĩ gũtũra twĩragĩrwo ũkũmera atĩa? Ĩna wacio maroiga thĩna nĩ gũtũra twĩragĩrwo rĩ. Meterere merĩrwo rĩngĩ. Nona na tuoka twerirwo Gatonye tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩgarũra rĩ. In short nĩ twathuranire twarie ma na tũtiathuranire. Sure, sure. Gatiba ĩroiga gĩthurano nĩ gĩa 2027 mweri wa ĩnana. Ndĩrakaire ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩrĩ na nuthu rĩ. Yes. Ona twahenio ithuĩ tũkire. No kĩrĩa kĩroneka rĩrĩ harĩa twaigua hena kĩndũ kĩroneka rĩ. Gatonye witũ nĩ twĩtĩkire kũhuria. Agreed. Na nĩ point nĩ point njega mũno ĩyo. Nakĩo kĩngĩ njoke njuge atĩrĩrĩ. Nĩ tũthomaga maandĩko ithuothe na tũrĩ a kanitha nawe wa kanitha na nĩ thomaga maandĩko. Yes. Maandĩko maroiga tũheage atongoria gĩtĩo na tũtĩage mũthamaki. Hingo ciothe mũthamaki e mwega kana e mũũru rĩ. Gatonye ndũrĩ na hinya wa kũhota kũmũtuĩra, ũcio tũmũtigagĩra Ngai. Okay. So mũthamaki witũ nĩ tũtige kũmũtuĩra kana kũmugĩrĩria kana kũmwĩka ũndũ. Nĩ tũmũtigĩre Ngai. No kiugo gĩakwa kĩrĩa ngũrĩkia nakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Gatonye. Yes. Gatonye ndũgoke kũnjĩrĩra mũgate na ndũranengera keki ĩrĩa ũranjĩrĩire kana kagumu karĩa ũranjĩrĩire. Mũndũ wa Mount Kenya oiga ũguo rĩ, nĩ ekwĩrwo nĩ aga gĩtĩo. Ĩĩ ndekwĩrwo nĩ aga gĩtĩo tondũ oige wega na ũhoreri, naguo ndagakiuga ũguo ena ũru kana agĩikagia mahiga. Oige na gĩtĩo amwĩre mũthamaki nĩ watwĩrĩire ona nona nona nona. Okay. Matũhingĩrie ũndũ ũcio watwĩrĩire. Kwanyu Kaboro rĩ, nĩ project ĩrĩkũ ya thirikari nene na thĩ na mbere? Gwitũ reke njuge gwitũ tondũ nĩ njũrũraga Gĩkũyũ na nguga tondũ ona wĩ mũikari wa Gĩkũyũ rĩ. Niĩ ndĩrona gwitũ nĩ gwĩkĩrĩtwo rami, tarĩu ndĩronire rami ya kuma haha Kanduma harĩa yarũgamĩire nĩ ĩrambatire nginya Kanyanjara. Koguo inyuĩ nĩ mũnetwo? Ithuĩ nĩ tũnengeretwo rami cigana ũna na no ndĩcigwete. Okay, sawa, nĩ mũnetwo. Koguo matanengeretwo nguga moige atĩrĩrĩ. Okay. Wona guoko ona metie kĩu merĩirwo nĩgetha manengerwo. Okay. Na metie na njĩra ya ũgĩ na njĩra ya ũhoreri. Sawa sawa, thank you Kaboro. Asante sana. Aya, ciugo njega cia Kaboro raiga andũ matikarege. No Kaboro ririkane mũndũ wa Mount Kenya ti kũrega ararega. Atĩ tũtikarege kĩrĩa tũrareherwo. Gũtirĩ mũndũ ũrarega. Actually andũ matiranegena nĩ gwĩkĩrwo. Andũ Mount Kenya mararega nĩ kwaga gwĩkĩrwo. Kĩrĩa werĩrwo gĩtirarehwo. Andũ maroiga nĩ twanerĩrwo, nĩ tũneo. Yes. Nĩ wega tũtigithũkanie ndeto ĩyo. Andũ gũtirĩ mũndũ na ndirĩ ndĩraigua mũndũ agĩteta atĩ nĩ tũrakĩirwo bara. Na ti mbeca irarĩrĩrio haha thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũroiga atĩ ĩhĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũndũ wa gwakĩrwo thoko. Andũ ndaigua na ndathikĩrĩria othe marateta makiugaga atĩrĩrĩ twerĩirwo mwaka mũna na tũtirĩ tuona nĩ tũneo kĩrĩa gĩ gitũ. That's a conversation. Yes. Ngwĩciria hau nĩho harĩ. Anyway, no tũgũthiĩ na mbere na kuoya thimũ yaku. Hello Kameme. Gatonye. Oi. Niĩ njĩtagwo Bena wa Enosia. Gena? Bena. Oh, Bena. Oh. Wangara ngũrie Bishop eko ndarĩ kuo wiki. Bishop ekũrĩa Ngeretha ngwĩciria ndũmũthikĩrĩirie Kameme kuma last week. Alafu rĩ. No no okorwo nĩ promises. Yes. Ngwĩciria president anjirie gũtũ promise deputy. Gwitũ kũrĩa tũikaraga gũtirĩ bara, ngwĩciria no tũthire kilomita 30. Kwanyu nĩ kũ? Narok. Oh, Narok, okay. Narok East kũndũ gwĩtagwo Enosia. Okay. Nĩ kũrĩ barabara yumĩte Orekule. Ĩgoka ĩkagera Mbokisi, Olorpironito, Afo. Nĩ amĩlonjire na ĩgĩthecererwo kinya kĩrĩa nyamũ iria ciakera. Deputy. Yes. Kinya thaa ici citirĩ ciarĩka. Okay. Aya, ĩgĩũka ĩngĩ ya kuma Nairobi Ngare. Ĩkinye Wafo ĩthiĩ ĩkaumĩrĩre harĩa Kongoni. Koguo okorwo nĩ promises rĩ. Okay. Cianjĩtie tene na gũtirĩ hĩndĩ cirahinga. Nĩ ũrerĩgĩrĩra promises icio nĩ ikũhinga rita rĩrĩ tondũ rĩu president nĩ aroiga nĩ gũthiũrũrũka bũrũri wĩ wothe maũndũ ma maendeleo? Ndirerĩgĩrĩra tondũ ona gavana witũ ararĩ haha area itũ. Ndutu na aratũhenia. O ũrĩa matũhenagia mena Ruto na Ken rĩ. Ken nũ? Ken aramat MP itũ wa Narok East. Okay. Ngwĩciria mau no maheni kana kwaria magĩthondeka 2027. Ah, okay. Aya, Bishop. Bishop nĩ egũthikĩrĩria online. Na nĩ ekũigua ũrĩa tũraria na nĩ ekũigua nĩ akĩgeithio. Mustafa Wangarariga, asante sana. Ndaona thimũ yaku. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes sir. Jambo. Yes. Hi. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndĩrahoya nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Handũ hetagwo Kĩgũrũ. Kĩũrũ. Ndamũgeithia inyuothe o hau mũrĩ studio wa Kameme mũrĩaga. Nĩ twageithĩkĩra tũrĩ o haha tũrĩ. Ũyũ etagwo Saduki Sugu, etagwo wa mũno wa mũno. Aha, wa mũno wa mũno. Reke ngwĩre ũhoro gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga mwena wa Ndia rĩ. Mũthenya kuma ekĩra rami kuma Kabonge gũka mwena wa Kagio gũthiĩ mwena wa na gũkũ mwena wa Kĩrũgũya rĩ. Mostly mũno mwena wa na gũkũ mwena wa Kabonge njĩra ya Kĩrũgũya gũkũ gũtirĩ maĩ. Mũngĩenda maĩ inyuĩ? Maĩ gũtirĩ tondũ mũcaina mamora barabara rĩ. Maĩ makĩaga gwĩkĩrwo nĩ mũcaina, andũ arĩa mekĩraga maĩ makĩaga gwĩkĩra maĩ. Okay. Tũra thĩna mũingĩ maĩ makĩiya mũno, na tũcĩra tũngĩ tũna kũmwe na Mwea na harĩa mwenda wa Kagio rĩ. Njĩra icio hena njĩra imwe thũkĩte mũno mũno harĩa hetagwo Kang'aru. Reke njũrie, maĩ nĩ wĩra wa president kana nĩ wĩra wa governor wanyu? Atĩrĩrĩ, maĩ nĩ mwena wa MC, na rĩu ndĩenderea kwĩra MC eke atĩ maĩ, eke atĩ acoke eke atĩ maĩ, athondeke maĩ. No amona arũgo tondũ tũna mũingĩ wa maĩ tondũ gũtirĩ maĩ mekĩrwo kũu thĩinĩ wa na hamwe na Ndia. Koguo MP wa Ndia etagwo George Kariuki. MP manyitanĩre hamwe na UNICEF, meke ũndũ wa haraka tondũ ti wega gũikara ũguo tũtena maĩ tũkenda president. Ũcio nĩ acere gũkũ. Ndakũigua mũno. Acere atũrehere kĩrĩa gũtũrehe tondũ rĩrĩ. Okay. Ona tũrehera maendeleo tondũ angĩtuo gũthiĩ rĩ. Ĩtagĩkuna iria nĩ atũrehe mbeca icio tuone maendeleo ma thĩinĩ wa Kirinyaga no wa mũno wa mũno. Sawa, wa mũno wa mũno, thank you. Ngwĩciria wa mwega ũcio ta wa mũru maĩ, okay, nĩ kũrĩ project cia maĩ cia thirikari nene. Tondũ ndigwĩciria maũndũ ta ma damu nĩ maũndũ manini, macio nĩ maũndũ no tũmaĩ tũtũ twa ndobori rĩ, county rĩ, governor rĩ, kana ona MP wanyu agĩthiĩ MCA agĩtware ndeto icio. Ngwĩciria macio nĩ maũndũ. Angĩkorwo nĩ ũguo ngwĩciria inyuĩ no ũkorwo nĩ mwĩkĩirwo maũndũ maigana ona. Hello Kameme. Hello. Yes sir. Hello. Yeah. Wakirwo atia? Gũkũ gwĩ thayũ, wĩ mwega? Na niĩ na kaũru. Ama nĩ mahatarĩka nja kwĩtimwo na kĩaro Taragatanga. Kĩaro Taragatanga nĩ ndakũigua mũno. Mũkani ndakũnyita. Nĩ ũrathikĩrĩria mĩario ya president? Mũthenya ira ndathikĩrĩirie Mr. President. Okay. Haya, tũgũthiĩ na mbere na kuoya thimũ yaku. Mũrenda kũhingũrĩrwo bara mũtũire mũhũthĩrĩte? Nĩ hingũrwo hatakĩrĩ ũndũ ona kũu arathiĩ hatakĩrĩ kĩndũ akĩte. Akĩrĩ indo iria ciothe maũndũ marĩa mothe marĩkirio nĩ Uhuru, ona ithuĩ tũngĩhingũrĩrwo ĩno itũ rĩ. Koguo nĩyo ya mũtarakwa ĩhingũrwo? Ĩĩ nĩ ũke ĩhingũrwo yothe. Haya. Rĩu niĩ ndĩo haha ndirĩ na ũru. No ũramenderia? No ndĩramenderia. Sawa, tũgĩkwerithĩrie mũthenya mwega. Wega mũno Gatonye. Asante, asante. Barabara ĩyo nĩ ĩrĩa yumĩrĩte kũrĩa igũrũ maĩ mahiũ. Ngari cia mbeca cieherio ciothe. Nĩ bara ĩhũthĩkĩte. Na ĩkĩrwo kariboni gatune. Ndĩmĩgereire rĩu Kagothora ĩgĩthiĩ hingũrwo ĩ. Nĩgetha mekwo mobilization. Na magĩikĩrio kanyamũ. Rĩu mobilization no mũgĩkĩrwo kanyamũ. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes sir. Hello Gatonye. Hi. Ukaira Ndung'u Sken kuma mwena wa Kaharati. Ndung'u Sken. Kuma mwena wa Kaharati. Kaharati nĩ kwega Murang'a. Kaharati no thayũ Murang'a. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga kwamĩte. Mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka kwanyu? Nĩ aroka Mount Kenya. Nĩ aroka ona Murang'a actually. Nĩ aroka. Rĩu he kĩganda gĩkoragwo haha maragwo kĩa iria ĩ. Kĩganda kĩu nĩ kĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Okay. Na nĩ gĩakwamire. Rĩu ũndũ ũcio angĩtwĩra no ngene mũno tondũ rĩu nĩ andũ aingĩ mandĩkĩtwo mũno kĩganda kĩu gĩkoragwo haha maragwa. Okay. Gĩa processaga iria. Ũguo noguo ingĩenda Tonye. Okay, okay. Na ũngĩthiĩ andũ othe akahambĩra sabasaba. Sawa sawa, acio he kĩganda kĩu kĩa iria gĩakwamire no mende mahingũrĩrwo. Mũtongoria agĩũka no mwĩyarie. Hihi MP wa kwanyu ndiũĩ Murang'a Karati ha? Hello. Ndũkĩrĩ mwega? Mũno. Nĩ ũhoro wa manake ũguo agetwo Samuel Samteki kuma haha mwena wa Naikuru pipeline. Gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ. Yes. Na ũngeithĩrie kanda ĩyo ũguo mũno ĩtagwo Njũũ. Nĩgeithie mũno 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 ĩ hau studio. Nĩngũgeithia Njũũ. Wa mbere njuge atĩ president nĩ arathiĩ kũrĩa ũguo Mount Kenya. Yes. Na niĩ ndĩ mũndũ wa Mount Kenya tondũ njumĩte kũndũ gwĩtagwo Njaragwa. Na tondũ nĩ agũthiĩ ũguo aigerere mĩena ĩyo ũguo itũ, although ndiũĩ kana nĩ kĩrĩa arathiĩ na kũu. Yes. Tondũ itũũra ritũ rĩa 91 kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi gũtirĩ president ona ũmwe ũrĩ wathiĩ kũu. Ũguo ona ũyũ ũguo no ndĩrona ndagũthiĩ. No nĩ kaba niĩ njarie handũ ha andũ othe a Kĩriogo na Nainuanu na Mwangaca. Italia kwa mota kũiguĩka. Na tondũ nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũraigua president niĩ ndĩmwĩre gwitũ arĩ welcome. Na gĩtũmi ndauga ũguo rĩ. Yes. Mami ekĩrĩirwo thitima mĩeri rĩu thaa ici ũguo ĩtandatũ magĩũka rĩrĩa kũrarĩ na story cia Gen Z makĩhũrĩrwo ikĩngĩ kila pahali. Nginya thaa ici waya mĩtĩ ĩyo ũguo ĩtũire o ũguo rĩu nĩ gũbutha. Nĩ a mahũrire ikĩngĩ? Nĩ mũmbunge wa kũu ũguo tondũ ndũĩ story ĩrĩa yarĩ kuo ambunge nĩ mahũragwo mũno. Okay. Rĩu akĩona nĩguo atonye macinani na tondũ ithuĩ gwitũ thitima kuma rĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi gũtikĩrĩ kwagĩa thitima rĩ. Akĩona kĩndũ kĩrĩa rĩu angĩũka nakĩo rĩ nĩ ahũre ikĩngĩ guothe. Kũhũra kũgũithia? Gũka kũhanda ikĩngĩ cikĩhandwo igĩthiĩ nginya na kũu rũĩ-inĩ agĩcoka akiuga atĩ nĩ president wa mũtũma. Ndanyita kũhũra ũramina. Okay. Kũhũra ikĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ kũhanda. Okay. Citarĩ waya na nĩ bad mũno. Nĩndakũnyita tũtiuma hamwe. So andũ acio ũguo magĩũka makĩrwo rĩu mũsupport president tondũ nĩ mĩaka ĩrĩa yothe mũtũire mũtarĩ thitima nĩ mwareherwo rĩu nĩ mĩeri ĩtandatũ. Ũguo niĩ no ngĩkiuge angĩkorwo nĩ agũka kũu na gũtikĩrĩ president ũrĩ woka gwitũ Nainuanu Kĩriogo rĩ. Ithuĩ no oke ona arĩ tũkĩone president ũrĩa akoragwo ahana na tũke tũmwĩre atĩ ikĩngĩ nĩ ciahandirwo. A maitũ makĩendia ng'ombe nĩguo meke wiring. Rĩu nĩ mĩeri ĩtandatũ ndĩrĩ yoka. No oho rĩ. Yes. Ti kuga atĩ project imwe rĩ nĩ ndĩrona nĩ irathiĩ na mbere wega. Ta kwanyu nĩ ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere? Project ĩno ũguo ya SHA rĩ. Oh, ya SHA. Niĩ nĩ ndĩrarĩ na arwaru erĩ ona thaa ici ũguo ndĩ na mũrwaru ũmwe Naikuru. Okay. Provincial General Hospital. Yes. Mami witũ ararĩ kũu. Na tondũ ndĩrarĩ mũndũ ũmwe ũrahũraga mũno SHA rĩ. Ndathiĩ ndarĩ njĩca rĩ. Yes. Iyo nĩ ndĩronire nĩ ĩraruta tondũ nĩ maitũ ndĩronire nĩ yamũrĩhĩra 18,000. Oh, good. Kahĩ gakwa bado rĩ karĩ o kuo nginya thaa ici. Pole sana kahone na ihenya. Na mbere ya kaingĩrĩtio rĩ ũrerwo ũrĩnjĩte SHA ũguo mũtaratara ũrĩa niĩ ndona ũraruta wĩra no wa SHA peke yake. Although rĩ. Yes. Nĩ kũrĩ tũũndũ tũngĩ ũrona tũnini no rĩu woka Naikuru. Barabara ithuĩ tũtirĩ ithuĩ nĩ twĩrĩirwo maũndũ maingĩ na nĩ njũĩ rĩu wona auma na kũu ũguo aroka Naikuru. Ya gũtũkora tondũ rĩu tũrĩ na pending na maũndũ macio ũguo mothe. Okay. Nĩguo ũka tũmwĩre project ĩno ũguo no atwĩrĩire. Nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ project twerĩirwo ya barabara ya kuma Mũtaita. Mwerĩirwo nũ? Nĩ president korwo no ũririkane hĩndĩ ararĩ na gũkũ Kĩambogo rĩ. Nĩ kũrĩ barabara atwĩrĩire ya kuma Mũtaita. Okay. Ithiĩ kũndũ kũrĩ Kongasi kũndũ gwĩtagwo Kongasisi. Ĩcoke ĩthiĩ kũrĩa kwa mzima mzima. Barabara ĩyo ũguo no tũramũririkania agĩũka nĩguo agĩũka tũtige kũmũhũra mũno. Ĩkinyĩte ha bara ĩyo? Yumĩte rĩrĩ. Nĩ yambĩtie? Aca ona mũndũ ũrĩa barabara ĩyo ũguo rĩ. Nĩyo njugaga yathiaga kũrĩa Murkomen arutĩte mũtumia. Ũguo nĩwe wa propose akiuga mami wao rĩ nĩ aragathiĩ tukutukutukutuku mũno. Barabara kau ga gũthiĩ kwa mũcima ti kega. Rĩu akĩoya guoko igũrũ president akĩmwĩra atĩ Mathai Irũ nĩ aratangĩka mũno nake akiuga wiki ĩmwe barabara ĩyo ũguo no yambio. Okay. Ngwĩra rĩu nĩ mĩeri ĩnana rĩu ndikĩũĩ ona nĩ kaba akĩiguire Murkomen ithe nĩguo andũ acio mateithĩke thaa ici. Geithie Wiri wa Ngoma arĩ o Naikuru na Chege wa mĩgũnda. Ta Wiri wa ũ? Wiri wa Ngoma. Etagwo wa Ngoma? Ĩĩ. Nĩkĩ? Kana no rĩtwa? Kũrĩ rĩrĩ nĩ ũiguaga mĩmĩnga-inĩ kũrĩ kĩrĩa mũmacaitani. Ndanaigua. Ĩĩ mĩmĩnga rĩu rĩu kateo ũguo rĩmwe nĩ ekaga atĩ ĩgathiĩ atĩ ĩgathiĩ mĩmĩnga ĩkaingĩra ngoma ngorere. Nĩkĩo etirwo Wiri wa Aya aya reke tũkinyie hau tũtikwenda Wiri ũcio wagĩte ũguo eciria nĩ tũkĩmũdiscussire mũno. Nĩkĩ ũranyonia mũthuri? Ũkũrĩtie kũrĩa Kaharatĩ. Kaharatĩ ndĩrĩ maragwa. Nĩ maragwa. Nĩ maragwa. Yes. Kũmarauga kĩganda kĩa irianga nĩ gĩakwamire. Okay. Actually ĩyo nĩ conversation njega tondũ andũ no mahote kwĩyaria na moige project ciao iria ikwamĩte na iria cierĩtwo nĩ ikũrutĩrwo wĩra itarĩ cirarutirwo wĩra. Na ũririkane kambuni ĩtagwo